Itoinĩ nene cia rĩenderio rĩa mũceere ya Mwariko, arĩmi me mĩhang'o-inĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda, no rita rĩrĩ nĩ kũgeria kũmithia mũceere wao nĩguo wendio thothaitĩ-inĩ ĩno. Nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩna 400,000 tons cia mũceere na nĩ twerirwo mũndũ metagwo Kenya National Trade Corporation KNTC nĩ marĩgũraga mũceere na matirĩ maroka nginya ũmũthĩ. Nĩ ũrĩa tũreka ithuĩ no mũceere tũramaigĩra kũmeigĩra marĩoka gũkĩgĩra na nĩ tũrahope nĩ megũka tene nĩgetha tũhote nĩ kũrĩba arĩmi kabinda karĩa kagĩrĩire tondũ arĩmi ti arĩmi nginya ũmũthĩ. No wakĩriganĩre mũceere ũyũ ũkagũrwo kuona atĩ gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũceere ũgũrĩtwo nĩ thirikari ona thengia ya gũkorwo kũrĩ na kĩranĩro gĩa kũgũragĩrwo mũceere ũyũ nĩ thirikari. Twĩnayo ũmũthĩ kana the call ĩrĩa twĩnayo as Kenya is bottom up. Na bottom nĩ mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma mũceere. Koguo korwo no metĩkĩra magĩgũkorwo mambe magũrio ona wathira rĩu meciria kana megũkĩ import kana matekũ import. So magĩrĩirwo kwamba kũgũra mũceere ũyũ twĩnaguo this current season. Arĩmi maugĩte atĩ thirikari yamerĩire atĩ wona yarĩkia kũgũra mũceere wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ĩrĩtagia mũceere kumana na nja, no ũndũ ũrĩa ũroneka gũkorwo ũrĩ mũgarũ kĩmera-inĩ gĩkĩ. Na gũtuĩka mekũgũrĩra mũthũngũ mũceere Pakistan marete gũkũ rĩrĩa ithuĩ tũrarĩma mũceere na mũceere witũ nĩ hingo tũragetha tũthiĩte kũgetha mũceere ũthire tũgethe kĩmera tũcoke tũgethe mũcoka kũu nĩ kũraga ũrĩmi wa Mwea. Bana no tũkĩrigwo maratwakagĩra ndemu yake tondũ gwĩta gũtũkinya ngingo tũremwo nĩ ũrĩmi. So tũngĩũria thirikari ĩrũgamie mũceere ũcio anja mambe matũgũrĩre ũrĩa marekaga tene. Maugĩte atĩ ona thengia ya gwĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wa mũceere na kũgetha magetha maingĩ, mũceere ũndũ ũrĩa ũragũrwo na thengia ya thirikari gũkorwo ĩrĩ na itanya rĩa kũgũra mũceere wa nja wa bũrũri mwaka mũku. Tarĩu arĩa nĩ andũ mararĩmĩra kũrĩa mena mwĩhoko atĩ nĩ mekũgĩa profit ya mbeca iria mecokeria ni mbeca iria mararĩ mabũthĩrĩte. Rĩu mwakĩruta mũceere na kũu nja ũyũ mũrĩmi mũnini egwĩka atĩa profit yake ĩgũcoka na ndũ. Bau batĩ ũndũ wa tũteithia kũu nĩ gũkinya acũra na bau ndũ na mũteithia. Niĩ korwo nĩ kũũrio hana ta mũrĩmi ingiuga rĩrĩ rĩtirarĩ ihinda rĩega rĩa thirikari gwĩtia mũceere na nja, na okorwo nĩ marenda mũceere thirikari ĩngĩaheana mbeca onete kũgũra mũceere wa basmati tondũ mũceere wa basmati nĩ ũgwĩthondekera mbei guo mwenyewe mambe magũre mũceere already ũrĩa produced nĩ Kenyans gũkũ ũyũ wa kuomboka Pwani Gold maheane mbeca thirikari iheane mbeca mũceere ũcio ũgũrwo. Maugĩte atĩ mũceere gũkũ bũrũri-inĩ no ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka kuona atĩ ndemu ya Thiba nĩ yanjĩtie gũtũmĩka na njĩra nene na kũrĩa morĩtie thirikari kũmagũrĩra mũceere ũyũ na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Kũringana na ni mũceere ũrĩa wĩkuo nĩ mũiganu wa kũbeana Kenya. Bata nĩ thirikari ũkegũre ta ũrĩa Japan mekaga China atĩ mũrĩmi arĩ makagũrĩrwo mũceere wothe kana mbembe ciothe na mbei njega agacoka thirikari ĩgathiĩ gũtwarĩra arĩa matarĩ. Tene tũrakorwo na challenge ya ratuni crop tondũ maĩ marakoragwo manini. No ndemu tondũ nĩ kũhota kuoya maĩ ma short rain nĩ tũkorwo twĩna flow njega ya maĩ na nĩ njũĩ wona twatreat wega na wona twahe arĩmi aitũ all the necessary input nĩ megũketha mũceere mũingĩ. So this year is a bump harvest kũrĩ arĩmi a mũceere a Mwea if not in the whole republic. Thirikari ya Jubilee nĩ yanjĩtie mũbango wa kũgũragĩra arĩmi a mũceere ũyũ na wendagĩrio honge cia thirikari ũndũ ũrĩa arĩmi marenda ũthingatwo nginyagia ũmũthĩ. Mũceere ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩmwo gũkũ Mwea ndigwĩciria no tũkorwo tũkĩbatara mũceere ũngĩ korwo thirikari no ĩciria ũrĩa ĩngĩcokanĩrĩria arĩmi aya othe arĩa nginya matakorwo marĩnjĩstĩte kũrĩa kwa MRM moerwo mũceere nĩgetha mũceere mũikari wa Mwea akorwo no ũrendio gũkũ ona Kenya yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.